Orĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ na mbere ũkĩambatagĩra guothe bũrũri-inĩ, kaunti ya Migori rĩera rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte nĩ rĩgũthiĩ thĩ thutha wa atongoria a ODM kwanĩrĩra nĩ marũgamĩtie mĩhang'o ya ũteti mambe mahunjie ndũmĩrĩri ĩgiĩ bata wa andũ kuoya kura. Kwa hivyo leo naomba mtu asiniulize swali juu ya party primaries. Leo kichwa imefocus. The ID is a political tool. The vote is a political tool. So don't call yourself a politician if you don't understand the political tool. So naomba we hold everyone accountable. Tusidhani tunaifanyia Raila Amolo Odinga, tunajifanyia sisi wenyewe. So tuwache ubinafsi. Tukiwacha ubinafsi hii kazi itakuwa rahisi sana. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju akĩũria atongoria kuma kĩama kĩa Jubilee mahĩmbĩrie mũhano ũcio. Actually, I told them they can use Raila's photograph because that is their presidential candidate. They should campaign for him. But I think they should go a little bit further and also be involved in this voter registration exercise because for most of them, really not for most of them, for all of them, they will win with any number of votes which are in that particular catchment area. But it is the presidency which requires more people to register. Kaunti ya Bungoma atongoria andũ ethĩ morĩtie komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩtarĩrie na njĩra njĩthĩranu mĩtaratara ĩrĩa andũ arĩa marenda gũcenjia kũrĩa macagũranagĩra magĩrĩirwo kũrũmĩrĩra. Gũkĩrĩkana kwaya gũkorwo ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa maratũma andũ mage kumĩra kwa wĩingĩ. Unapata mtu alikuwa anapiga kura Nairobi, Kakamega, wapi na labda kwake nyumbani ni Bungoma. Hiyo challenge Bungoma tuko nayo sana. Wakati unatembea unapata mtu aliandikishia mbali. Akienda pale kubadilisha hiyo kura ili aweze kupigia hapo hapo penye anataka, wanamwambia enda paka kwa sub county office. Kaunti ya Narok, gavana wa kaunti ĩno Samuel Ole Tunai augĩte rĩu mũbira wĩ moko-inĩ ma mũingĩ amu nĩo magatuithania matua kũhĩtũkĩra kura ciao atongoria arĩa megũtongoria bũrũri mĩaka 5 yũkĩte. Nataka niwaombe ya kwamba tafadhali hii ni ya mwisho. Mshike kura ndio uweze kuchagua ile kiongozi ambaye mnataka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.